Ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na kura icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri na gũcũngĩrĩria mũiyũro kũndũ gũtiganĩte, ahũthĩri a barabara nĩ mabataire gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũringana na rũhonge rwa ũramati na ũthaitĩri wa barabara NTSA, mawatho marĩa marĩ kuo ma barabara nĩ mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũrigĩrĩria hathara ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩrio nĩ mĩtino. Huu ni wakati magari yote yao yamekaguliwa tayari kwa kazi hiyo ambayo inakuja. Tusingoje mpaka siku ya mwisho tunapeleka magari pale barabarani ambayo hajakaguliwa, haitakuwa vizuri sana. Na sheria ipo, tutawachukulia hatua wale wote ambao watapeleka magari kama haya pale barabarani. Matereba hamwe na atwarithia a bodaboda moretio gũthiĩ thibindi ya thĩ na oho gwĩthema kũgera kũndũ kũrĩ na mũiyũro na ningĩ gwĩthema gũkua athii makĩria ya namba ĩrĩa yagĩrĩire. Usiende kwa spidi, kwa sababu unapokwenda kwa spidi wakati huo na kuna mafuriko kwenye hiyo barabara, kawaida gari lako litateleza na huenda ukasababisha ajali. Maya mahanĩkĩte thikũ ĩmwe thutha wa andũ 8 kũhonoka ciarĩra gũthererio nĩ mũiyũro mwena wa Kibarani kaunti-inĩ ya Samburu thutha wa rori ĩrĩa mararĩ nayo kũng'aũrwo nĩ mũiyũro. Huu ni wakati pia, wakati kunanyesha, usifuate sana mwenzako karibu. Ile tunasema tailgating. Huu si wakati huo, kwa sababu endapo barabara itateleza na huenda pia zile break zako zikaanza kuleta matatizo pia, na utakuta kwamba una either gonga yule mwenzako kutoka nyuma au pia na kugonga. Anana acio maracokire kũhonokio nĩ ndege, mũtino ũcio ũkĩrĩkana ũrahanĩkire rĩrĩa ndereba arageragia kũringa rũĩ rwa Lerata. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.